Twathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni ceceni ya Inooro TV. Asante sana kuri nyuothe murathie na mbere na kwaranĩria na ithuĩ tuko tukirora SMS ya nyu kaida gatari kunene hoino umuthe twina mheshimiwa Jeremia Kioni. Karibu sana. Thank you. Muno ndona andu andarago haha already ni magic guka Ndurumeni ine no kwenda kumageithia na kumendera utuku mwega na magitikire tutwarane nginya haria tugukinyia nigu magicoka makome. Karibu. Nijue ni tweteire kabura ndaragwa unlike takura mwena wa Nanyuki na miena imwe ya Nyeri kwina mbura no ndaragwa na Nyandarua Kenyu kinene hitiga mwena wa Kinangofu. Okay. Mbura ni njerere no tondu no mwene nyagauragia no tuguthie kuhoya tuguthie na mbere na kumuhoya etikire mbura yuke tuhonokie kiria tuhandite na mahiu maitu mona gya kuria na ngucokia ngatho ni tondu wa gukorwo hamwe nawe hwaini wa umuthi. Karibu gukorwo program ino ya Ndurumeni. Ndurumeni ni kuga kuruthiriria kwa muno asante na ndĩrenda twanjĩrĩrie hwaini wa umuthi na ciĩgiĩ mũcirithania munene ũrĩa ũkinominatĩtwo gũkorwo arĩ mũcirithania munene kwa ihinda gaka nĩ Lady Justice Martha Koome. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria gwa kahinda gaka. Wa mbere andũ makeyũria kana hihi aroirwo nĩ gũkorwo arĩ mũtumia na angĩ makauga aca ndanagĩkorwo nyingĩ akĩo arĩ mũtumia nĩ gũkorwo atĩ nĩ arakinyitie gĩkĩro kĩrĩa gĩkoretwo kĩho. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ agũgĩkorwo agĩcenjia mũtũrĩre mũno gũkũ thĩinĩ wa Africa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Africa. Tũkĩanjĩrĩria Martha Koome mũcirithania munene akĩoyo ũkũramaanisha atĩa harĩ bũrũri ũyũ? Wa mbere no wega gũcokia ngatho kũrĩ Ngai na kuga congratulations kũrĩ Martha Koome ni tondu wa gukorwo agathĩrĩirio gũtuĩka munene wa judiciary kana chief justice tondu hakiri ikinya ringi agire gukinya ria gukorwo atirĩtwa rĩake no nĩ gũtwarwo bunge na nĩ rĩrehirwo bunge nĩ agũkorwo arĩ mbere ya committee ya bunge no horo wake nĩ gũcoka ũtebanio thĩinĩ wa bunge. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ gĩa na ũgarũrũku mũnene no nakuo no gũke maũndũ mangĩ mangĩtũma hihi ũhoro ũcio ũrorwo na njĩra ĩngĩ na tũkwĩhoka no guthie na mbere na kũgĩa na mweka wa gũtungata bũrũri ta chief justice. Na nĩ ikinya inene mũno harĩ bũrũri wa Kenya tondu ũngĩrora mabũrũri ma Africa ndigwĩciria nĩ twĩna bũrũri ũngĩ wa Africa ũgũka na ihenya tũgĩte na mũtumia chief justice. No na kũgweta ũguo ngwĩciria kĩrĩa kĩna bata nĩguo andũ matikorĩrwo haha nĩ atĩ nĩ njũĩ ta atumia ona ithuĩ ta bũrũri no tũrakenera ũndũ ũcio. No umenye Martha Koome nĩ ehotanĩire tondu ũyũ ti ũhoro wa ira. Ũngĩthoma rũgano rwake na nĩ ũramũthikĩrĩria akĩrũgweta kuma rĩrĩa ambĩrĩirie ũhoro wa watho na ũhoro wa gũcirĩra andũ na kwambĩrĩria gũcirithania na hĩndĩ ciothe nĩ akoretwo na kĩrũgamo kĩramũtuithania na arĩa angĩ. Na maũndũ macio nĩ mega makĩrorerwo makĩria nĩ andũ arĩa nini nĩguo mũndũ arore makinya marĩa mũndũ agĩrĩire gũkinya agĩkorwo no ende gũgakorwo na macũngĩrĩrio mahana ta macio marĩ na judge Martha Koome. Koguo nĩ maũndũ maingĩ meho ma kuoneka mũndũ ũkoretwo arĩ committed na dedicated harĩ wĩra wake. Mutumia urutĩte wĩra arĩ o mutumia na agakorwo akĩoneka na akaiguĩka gatagatĩ-inĩ ga atumia ona athuri tondu ahotete kinya athuri na gukorwo atĩ nĩ akũhota kuga ũrĩa arenda atagũtinda akiuga nĩ mutumia. Macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtũgĩria makĩria na of course gwĩkorwo nake rĩu nĩ mutumia ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu no ũndũ wa gwĩtĩra ta bũrũri tondũ nĩ kuona atĩrĩrĩ ona atumia nĩ makinyũkĩtie makinya ma kwĩyarĩrĩria na wĩra wao to kũnengererio. Haha nĩ tũkwenda tũnyite rĩu harĩa tũrathiĩ gũkinya atĩ atumia nĩ makinyũkĩtie makinya ma kwĩhotanĩra hatarĩ ũhoro wa kuga nĩ anengererio na no ho kuona rĩrĩa ũkĩigua andũ makĩnegena atĩ nomination nĩ raninwo bunge ya atumia na marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na atumia makinyũkĩtie makinya ma gũcirĩrĩra mutumia na mũthuri na njĩra njiganĩru o ta ũrĩa mũthuri
ona makiria ma muthuri uria angikorwo ageka ari gitine ta kiu na ndari kana ndio kana ni handu ndirathomire gucia ni muiretu munini utarwa miaka mingi uruga atiriri ruga uranjira ati ndirutanirie hanane kana njike ta mundurume niki na ni ndirenda gwika makiria ma mundurume wega makiria wega makiria uranjira ndirutanirie hanane na mundurume niki nu akwirie standard yakwa ni mundurume standard yakwa ni ability yakwa ti standard ya mundurume ni mundu munini utakinyitie miaka 30 muiretu uraugire oguo na ndiraigwa kahota muno kana ndahotwo muno ni ciugo icio to ni tukoragwo tukira ciana cia iretu wirutanirie hanane ni ahingie gift yake tondu kiheo giake ni giake na ni gigukorwo gikirite giatumia gikire kiarume na ni twagire kwambiria ku embrace maundu ta macio guringana na ati tugikinyukite makinya maiganona makwikira atumia hinya na kumaringiriria ara makwenda kuringiririo niguo nao moe makinya maria magirire magukorwo makiruta wira uria ugututeithia ithuothe ta bururi tondu kumatigana thutha ni bururi ukoragwo tarathi na mbere to araingira kana agio agitege kia ukorwo kigira wabici kahinda karia Chief Justice uria urari ho na theini wa wathani uria wekuo gwa kahinda gaka makoretwo magikuruhana muno Chief Justice akauga ndiretekirio gwikona ona maruga ndietagwo ona riria ndetwo introduce agwo tugacoka nyingi tukona Chief Justice uria ungwari ho Willy Mutunga na akiagioka na idea yake no kurikana nginya agicenjia nginya nguo iria magikira kuri gotini hi ni maundu mariko etereirwo gukorwo akingira thini wapo ni kiria twitana githungu entry yake inaki undu wa mbere ni ati hatari nganja murutithania wa wira wa magoti na thirikari ni ukoretwo restrained na ni watuikire restrained ihinda ria wathani kana utongoreria wa Justice Maraga na nie ni ndoraga horo cio no ngaona na njira ko ya ngona na kweri ni wega gukorwo kimenya muno mundu makiria ya uria umuonaga haha mbere ta gicicio tondu ni ndetigirite utongoria wa Justice Mutunga no Justice Mutunga na niwe wokire ari na kumenya biu haria bururi wa Kenya uri na haria wagire guthie no uria wagire ku judiciary yagire kurutithania wira na honge irenge cia thirikari na twamwitigirite to twari bungere ya thurire Chief Justice twamwitigirite to tugani activist ni akurehe activism thini wa judiciary arehire undu wa gukorwo ati ona watho au kuhakuhiririe kuri andu agituma mundu wa kawaida ambirie gukorwo atagwitigira ndeto cia watho one ati kweri kuria kwina uteithio wake na akiona maundu na njira ya mwanya muno tuya ukite kuhura thirikari agikinyira nginya thirikari irutithanie wira na judiciary riu hari atureciretie ati Justice Maraga nake ni aguka kinya kinyukie maundu macio ucio na ni worokire aratutwara na thutha aratumatura ihenya ndaugo ni tondu wariri na ni hogo iciria entry ya Justice Kome Martha Koome ukorwo na maundu macio ni kuga atiriri turi bururi wa miaka 60 kuma twambiria kwiyatha ni hindi turagire na gatiba ya 2010 tukwenda jaji ndakwendwo jaji utaro ungiuka kumania bururi kana gaka gakenge karakura ni mundu uramenya kana gaka gakenge karakura gakwenda kuna gwikwo maundu mariku niguo kagimare kana gakinenehe gakure ta iria ingi ko hatikwendwo mundu wauka kuhu na bunjo nene ti unengerane uneane hinya waku no ni kumenya atiriri woka tucharie njira ya ndio kinya mwikitagwo tena giku bearings iria cingiranaga ikona ni ciraingirana ikambiria kugarwana ikagarwa kiundu kinene no nginya irute wira cirio hamu o imwene gitindikaga iriengi ugu niguo tukwenda mundu gutuika Chief Justice tiguka kurwa niguka cingirane ciambirie kugarura kiguru giki kia bururi wa Kenya utuike mwegega ukiro muthi no ya hana teno iragaraga irathiuruke ri iki neno ri iki ni tugucoka na thutha na undu ucio ni uraumirire hari Justice Maraga ugakinya kwirwo atiriri executive dira obey orders
no ni hari bata wa kumenya kuga atiriri orders iria irarutwo ni ciagire kuombeo no nake muheani wa orders kana injunction kana maundu maria arauga thirikari yake magirirwo gukorwo mari maguthondeka muikariro wa mu Kenya ti kurugamia ti gucokia na thutha na ni ukuona ta judgment ya irekirwo iguru ya muthuranire wa Chief Justice ni kurai na ondera umeteka kuga Chief Justice ndagathurwo rugamirai hau nginyania gwachirwo no andu aria maraikarire judges aria maraikaria atatu maraugiria atiriri ni wagirire kurora igoti ni ragire kurora reo ni atiriri undu ucio rirerwo gike ni wario kana no ogani enge no kauga iria ogani yagire gwika uguo ri hihi ni bunge ti igoti koguo igoti ritikahuthirwo uru kurugamia bururi guthie na mbere wakere igoti ritikahuthirwo uru rituike ria kwaga ria kwimithia gitio maitho-ini mandu wa gatatu no nginya rike maundu kuringana na haria iritikiritio gwika koguo maundu macio matatu maratuma mauge atiriri uria muraugite uhoro cio rugame ndungirugama no kiria murenda kuka kukuga ri ukai muge no uhoro wa guthura Chief Justice uthie na mbere judgment te ukona atiriri aya maikarathi gutua undu tocio ri ni makorwo na wega na wagiriru ni andu a wendi mwega hari bururi ari kiugo kihuthagirwo ni andu a Catholic mundu wa wendi mwega ndungikorwo ri judge utari wa wendi mwega judgment yaku ni korwo ni ya wendi mwega hari bururi hari mundu ria ukire mbere yaku na iyo niyo igikorwo ri challenge nene muno ya Martha Koome hari nie to no nginya quickly make sure at netwagia na relationship itari ya bara judiciary na parliament yogejuria ikoretwo iri bara-ini throughout nginya ukaigua tani kai judiciary ikiria wiroriku nayo na judiciary moragia kai parliament ikiria ya wiroriku na noguo kona ndetwegerie nginya kwa executive koguo the three arms ni hakwendo cingirane ciambiririe gutani kiundu giki hatari kuga he mundu atiga compromised but ma complement each other so that niguo bururi wa Kenya muikari wa Kenya Wanjiku one hari na wagiriru na no kuona atiriri ungenda kuona meciria majaji ureciria undu ucio turauga ona twetigirite Justice Mutunga Justice Mutunga no woire ikinya ria guthondeka wabici ya ombudsman rugu rwake onakorwo hatiri watho wa mwirite kiogu niki to ni arenda mundu ungiuka kwaririo no mundu uria wauma na njira uge ni ndirona guku kwanyu kwina thina uyu ndarehire cira wakwa rina ndurwathikiririo indo ciakwa ni cionire ndiheagwo date mahuruta macio mundu guthikiriria mundu akiaria ruga yake na ehuthitie na njira yake atetereire kuheo mention date agithondeka wabici ona akimiiga rungu rwake maragoka akinyita mundu uria akimutwara rungu rwa Deputy Chief Justice wabici akimiagithia hinya akimiraria na wabicio noyo iroyo riu ni BBI ikerwa atiriri oguo maraga oneteri Justice Mutunga oneteri handu hetiga guheikagwo no mundu uria woka kuringana na wendi wake ri ni kiro gatiba-ini tuge atiriri ni hagiriire magoti-ini mothe ukoragwo wabici Wanjiku Wangui angithie aingire auge atiri ndiguka guku ciumia ithatu ndire ndathikiririo tondu riu gutikaga ati no uthire mbere ya judge niguo uge wina mention date wina hearing date no na ndungigithie fairo yaku itari mbere yake koguo ni hangi ungithie kuga fairo yaku ndirathie mbere ya judge wabicio yakiritetwo ni Mutunga niwe rakirietwo ni BBI kona ciothe cia Kenya niguo uhoro wa justice ukeria gukinyakinyiria koguo ukinyakinyira mundu wa kawaida ku Martha ona akiari na mawira tamacio makuona ni atia angihota gumenyerera mawatho kana ni atia angihota guteithia mu Kenya wa kawaida maundu maria makoragwo tugikaya iguru ria muri moneke ni mari na gutuma koragwo makiigwika to ni ukuthikiriria ukaigwa mundu ari gicagi-ini ni mari maundu kuigwa gikaya mundu ni arekereirio unda na rekererio guthirwo gwekwo
ndeto icio itingikorwo ciragwo ni Kenyans ituike ni cia itari na bata na nweka ni kugweta cia BBI ni mu turakionire mwakiro nyothe members of parliament kurage twika sokai ukai mwaririe uhoro uyu tondu andu aingi maraikara makorania atire karege iria kari kuhorio ya horirio kana ni pose yekirirwo akana ni mukwa warirwo ni radio ni atia kuhana na ni ndikwe ni mukianjiririe muthenya wa muthi na no muko muikarite nyingi muthenya wa rucio tatwire mukinyitie ha na mwanjiririe ha ndeto ni akorwo ikarirwo ni kamiti cia bunge na Senate kahinda ka mweri mugima na tondu ni ndatinda ngithoma report yo muthenya wa umuthi ria marehete tondu nio maragiritie tukorwo turikitie horo wa BBI wira ria maheirwo mathie marute gukigia na ngarari na ngarari icio ni iragikinyire handu marero ciandikei tucione ciukire ngarari niguo tucione iri report ku report yo ni ndeku ni ukire bunge na bill ya BBI ndimegwete uguo niguo Kenya mahote tuhote gutwarana na bill ya BBI ona ni igirirwo metha-ini ithoma ria keri muthenya wa umuthi na ni ambiririe kwariririo ni kuga atiriri haha hari handu andu undu rwekeka ringi thiini wa Kenya na rungu rwa gatibera twinayo kugu ni maundu maingi muno marathie andu marathie magithomithagia ona ciuria nyingi ta ingi ciorio tha 8 ici no kuona mundu ucio arauga uguo ti tondu wari na uru naki no ni tondu wa kurigwo na ningi rimwe ni hagiukaga gwati mubunge urio uratongoria andu areonekete ni arigitwo kuria tondu andu akwa makororete umere kuria marathie ugacoka ukoneka ukiuria o ciuria cia kurigwo no ni guthie tukiohanagira na tugeteithanagia na gugu tondu ariri he maundu maingi magwetwo tha 8 cio muthi thikiriirie andu aya kurwo ni marumagirira katiba ya 2010 ciuria imwe itingirorio no ngwenda ukiuga atiri niguo njoki haria turi umuthi ni atiriri turi kwaririria BBI bill na nigwenda ha andu matuithanie bill watho report ya kamiti report ya kamiti no ari uhoro wayo ngenda na kanotigane nayo tondu hatiri handu irokira hari bill bill ne otrathi kwaririria uhoro wayo no report ri chairman wa Jaira Kirushuri ni akari uhoro wa uria marakionire o no araheo mweke wa kwari iguru ria bill na ni akari uhoro wa bill na keri uria maandike report no magathiriria ma bill ma report na maoni ma report matire handu marona mweke thiini wa bill ni ngirugama kwaria ri no thure kwaria uhoro wa bill taitari dona report weheranirwo na report yo tondu report ino no hari ari wega guteithania ni keitwariririe ndeto eno no gatiba irari uhoro wa bill kogu maoni makwa magire ukorwo mari thiini wa bill na indona andu aingi no makiambiria kwaria maoni mao iguru ria report na no wega kuga atiriri abungere makorwo makiaria iguru ria report ni mieke magakorwo matete iria maheirwo ni andu aria mamathurire kwaririria kiria kiagire guteithia Kenyans tondu kiria kiagire guteithia Kenyans ni bill ti report report kwi kundu irakiuga marera uga na maria mangika ugo no agire kurora bill ino tondu ni kuhitukio ni Kenyans kana ni guthie kuri Kenyans ri ikamateithia na njira iriku no ti report ndachoka huri ingi maita matatu mana niguo andu matige gutinda ona kuri kuona andu aingi muno media makiuga report iraugire report ni iraugire uguo na maundu maria arauga mamwe ona ti mamwe report maria araugire matiri handu maricariria gachira ga kuingira report ini to biro ini tondu ha hari kaundu andu marahitia makana andu colleagues ndiona tutarona ugirikana mundu gwitwo the rate John Michuki ni akorirwa wa muthia gwitikira kuyukia gatiba ya 2010 na ni ari kwaire president mwenyewe ginya guthie Murang'a guthie kwariria murikawe murata wake amwire atiriri itikira tuhitukinya mwiriko kaundu kamwe ga Michuki akira kuria toni twaririe nake maita maingi oragia atiriri kioni mwauga a Kenya ati no makorona na hinya wa kwiyatha matagerete kuri andu aria mathurite ni kuga atiriri sovereign power
belongs to the people of Kenya niguo katiba irauga na that power Kenya no decide ko exercise directly kana through andu aria athurite njira imwe ya ku exercise directly ni uhoro wa kuga ni tugucenjia gatiba ino ithue tuli Kenyans na tukwenda maundu maya makoro mari thiini wa gatiba ari kuga oguo we wathuritwo no uthikiririe uria wa guthurire arauga na ngiko ni andika uria twina biru nyandike riu wira witu no kwaria macio tukiye ni mega kana ti mega no tiguthie kwandika karatathi-ini kau gake aikobiu ni uraigwa no agire kwandika oya kabuku gaku gatari kandike maundu nawe wambirie kwandika maku tondu nawe ta wi muthure ni witikitio ni gatiba kunyitana na aria angi kugarura gatiba no haha mu Kenya uga ni nie ngugarura mwenyewe ndungicoka guthie kuoya karamu wandikirire hau ni tondu no aremirwo ni kwandika haria kabuku karia hagirire kana ni tondu oguta waku koguo haha ni wanjikura uga atiriri ni ngwenda kuongerera constituency 70 thiini wa bunge ni tondu wake ni ndirona Ruiru twaikara uguo tuikarite andu a Ruiru ni kuhatiririo marahatiririo tondu ni andu 500 na ndona constituency ngere na andu 20 na ndathoma gatiba uria ikairite ri gutiri hindi andu a Ruiru magakinyira aya mena andu 20 mwena uria ungi ni undu woguo ri no nginya hanyukie handu haha nyongere constituency Ruiru andu manyihanyihe aria marategemea mubunge omwe makuhiririe aria angi uguo niguo ndauga kumanagia na hau ni wira wa IBC kuongerera Ruiru uguo mu Kenya ugire no ti IBC kwambiria guthoma kuga ati anga ni ha ito ndaigua andu makiuga uguo bunge na ni kurorio na nikio by the ndenda kuria tirire haha no ari horo ari vote ya kamete ira ikarite na bill iria iho iria agiro no ukoro ino nio irariririo on the floor of the house ati thiini wa bunge senate na bunge ne haha niho irariririo no muajikuria we haria mucii nake ri akirokoro aheto maundu maingi muno undu mo ni atiriri ati ona maundu maria mothe marahitukirio ni bunge cia county ona marahitukirie BBI itiganite wajiko nake akiuria atiriri hakikorwo kuma kuria county niguo kuhana ri na kuogo kubunge ni makinya ni manjia kwirana ino neo ino tiori hana ho atia ona tugikiaragiriria bill iri yagiro no ko mukireherwo kuri na riri ndui mundu kwero mutwaro ni ruye egwatagia ki mareru mutwaro ni ruye egwatagia mareru kuri urathie na ruye mundu ni agiria kwinyitira mareru ni mayo maria ma green makorwo mahiga iguru na ugikorwo kinyite kwinyitira hau ugithie na ruye ri ndumenya ni uthire ndeto yo yakuga ati twina biro igire bunge ri undu ucio na kwambiria kuhana tora menereria uigiririku wa bunge hindi ya marende wari undu watuma mundu aikioja tondu ni kumenereria kana ni kuonania nduri na uma na uhoti wa bunge gukorwo ikimenya ati biro ni tofauti na ni atiriri nitakuga atiriri ni ndaigwa ndetwe kiario ni mubunge muna akigeria kuga ati kwina biro igiri macio ni maheni no ni ndeto cia mutwarwo ni ruwi tondu andu aya no aria mageretie kuregana na kuguithia BBI uhoro ucio no aremire riu ni undu irageria kwinyitirirwo na ni ndacigwa nyingi muno thanya cio muthi na muturi ni akiuga justice speaker ni uga ni akagia na mahinda ma gucokia na ni akuga imwe tigani tondu muranjira ngandika ri ndingia gucokerio ro riu tondu ti kaundu wa kunywira mbaki tiuka ni wige kuyukiuga ucio ti undu wa kunywira mbaki koguo ni tariu yo ndeto yakuga kwina biro igiri gutina biro igiri bunge biro ni imwe na gutie gwakorwo gutumitwo biro igiri itiganite uria kuri ni atiriri biro ici ikoretwo thiini wa ni nyamu ino ya IT ati ndurareherwo iratathi unyitiirwo ni kwirwo thie website hana download wathie ku download woka download iria nguru no iri ho iri hau
kuti mundu tumirwo biro ige tofauti no haria icon wa download copy ile ari mbere ya the final copy riu ni ugukiambiria kuga ciari igiri no uri uri na batani atiriri iratuika ni county na ti undu ina uma to ndi unyitete ngona uma waguo no wega ku address kaundu kare kagwetetwo ni andu makauga ni county 13 ile hana ta ciari na biro itari ya yagirire ugikienda kurwa kana turi mutaratara-ini ni ati twari na county 42 ile ciahitukirie ungiruta 13 gutigwo na 29 na itakuga atiriri turenda ga 24 niguo tuthie na mbere turi ona nyingi gukira 24 to twina 29 kugu hati andu tungicoka na thutha agikorwo hena maiti atamacio ni no wega kuga aria marabangite ni mabangite wega to tukiri o thiini wa threshold ile yagire ukorwo iriho ya 24 no wega kuga atiriri undu ucio ni ndiuiguite uma waguo ndiri naguo no hi tugithie na mbere twakihota kwaia kuona uma waguo no hau uria ina batani atiriri ni undu ungituma twae guthie na mbere na nda ucoke na kuga ndungituma twae guthie na mbere tondu tigwite the wa county 24 ile irendekana gukorwo ihitukitie niguo tuthie na mbere timeline iria ciaheanitwo kana kahinda karia kaheanitwo gaukorwo mwaririirie na igakorwo igiuka kuri muingi ni muko mugikinyia timeline icio tondu kuronekana yoka by August endu magithie referendum August tamuko mucereirwo muno thiini wa horo wothe timelines iria heane gutio nemwe yacio nyune kana tuthiete nja yaguo ona gutire turithie nja yaguo tondu riria tugani tukwenda kuhitukia referendum bill ni yoka kuheana timelines iramenyeka kuria gutari tari uri kahinda kaya twaire ukorwo nayo thiini wa bunge ri tutihetwo thiku 20 30 90 twire twatiriri negative twagire kumiariria na ihenya oria kwahotekeka koguo hatire thiku ciganona gwete na kuragwo matuko meranire matikaraga maya ti meranire koguo hati kindu kigwete thiku iria gwete ni atiriri twarikia kwaria uhoro wayo wagikorwo tukarikia rucio kana okeri yauma bunge thie kwa IBC ri IBC no ginya acio ni unia he thiku no ginya matene muthenya wa referendum thiini wa thiku 90 iyo ni ndeto iria iriho ya matuko maria meranire nao IBC marikia wiro ucio thiku 90 riu nitakuga nitwakigia na watho mweru kana gatiba ni yaongererwo na yagarurwo kurera agarurwo na indo maundu macio mari thiini wa gatiba ni magire gukihingio na mahinda maria mariho thiini wa bill kauga atiriri watho muna uhitukio thiini wa miaka 2 watho muna uhitukio thiini wa miaka 6 uguo macio ni mere na ho shediwini kiria kiratuma andu mauge githurano nitugukuhiriria kana tugwika nituko tunyihitie mawatho ni atiriri niturathoma watho gatiba uri eri umuthi nikauga boundaries ici cia constituency 70 ri itiagirire kuhutio thiini wa kahinda ka mwaka umwe na nuthu tukwiririe muthenya wa githurano no ni maraga guthomo thiini wa bill atiriri ka ati kweo ri ni eheretio iguru ria constituencies ici 70 ikauga atiriri no hariko no wajikura no hari constituencies ici 70 ri ciambe ciikirwo thiini wa gatiba na kugayanio kuringana na uria wajikwa ugite batani undu ucio wikwo ndugekwo thiini wa mieri 6 tutanakinya muthenya wa githurano koguo ni utare kuma mweri wa gatada wa kanana uke mieri 6 kana thutha wone ni nginya no ngigitara no wa kanana wa mugwanja wa gatada wa gatano wa kana wa gatatu ri nitakuga matuko maria marena no twina muginya mweri wa keri muicho mwaka uyu roka 2022 maundu macio mothe ni mutwaire ukorwo tugika koguo katu gwika referendum June katu gwika July IBC no ikorwo na kahinda ga kugaya constituencies icio 70 kuringana na ati tuko tugika uguo na watho wa gatiba tondu twarikia kwitukia BBI iyo ni atuika gatiba
na wira witu ithuothe nginya IBC ti kwambiria kuga ati ni ndi na mandate umenye mandate itu ithuothe nginya IBC ehanitwo ni Wanjiku na Wanjiku ni araheana mandate ingi na referendum ino roka na wira witu ithuothe IBC bunge na judiciary ni gwika uria Wanjiku auga to ndauga ndo ndaigua ndo makiuga atiriri section ino ni unconstitutional igathiriria ria kugarura gatiba ritingituika unconstitutional to ritirira ingira thiini wa gutuika na ria rikia kuingira gutire section ya gatiba unconstitutional riu ni tucithome ciothe tucihingie no ngenda kunyita njira njega ni atiriri twagia na miaka 10 na watho wa 2/3 gender rule na gutiri mundu wahota guthi igoti ni kuga ni unconstitutional ona maraga kiinuka karatathi ka muthia ga kuga bye bye ni gagutwira ni ndahuja bunge tondu mutiri mwahingia watho ucio ona korwo ni twageretie maundu mothe gutiri hindi watho ucio watwikire unconstitutional kugu twarikia kuhitukia na constitution na referendum muthenya na tukuheo ni IBC twarikia kuhitukia ndugicoka ona gatiba ino no era ugatire ndugithi gotini gu challenge a provision of the constitution in court of law uga ni unconstitutional na ndiro ndamigwa muno thanyanya andu makiuga uria eri unconstitutional na ngumakie report ino rajurio horo wayo ri ino rajurio horo wayo ri ihuritie ciugo cia kuga yo ni unconstitutional yo ni unconstitutional akiwari kire unconstitutional ni report iyo na ureke tujuke hanini hari devote yo ukerikana atiriri ati keiho ne kiubike na keiho kiria kiubiketwo ri ni gucenjia distribution ya constituencies ya constituencies isi 70 ni gucenjia distribution ya constituencies gwetwika kwina keiho goko githiete gikigagwo ni undu andu ni monete constituency iria ciguka thiini wa Mount Kenya na matingienda inyue mwe Mount Kenya mugie na hinya wa uko mukigira bunge to ni mukuingaingiha mwina buto kana jama kana ado kana gikundi kia inyue nyewe enough kana aiganu au korwo mugithie na kwariririo horo uyu constituency citigacenjia ciagirwo ni gukosiana jegada kororokia ukigweta ndeto yo na njire ya migweta nginya ndaigwa ngothi yakwa kiambiria kwa baruruka tondu hau ni wakwite buritaba hau ni ohoro uri na hatigani tondu nitugiaga yundu tugetigira na tugathura andu oguru kuri hindi ugienda kuona mundu wendete bururi na wiciragia horo wa bururi jaya maundu maya matutindikaga haha ni mundu ucio ngiona ati kweri kaundu gaka ona ndeka aguteithia jenga niga tiradeithia na njage kugia na kingita kiria kirageire andu thiini wa committee makambiriria kuga giki ni kiiho marenda kutumbukira ati tuhingure haha niguo meherie na mekire na makwenda na kaundu gaka niko kiaga gutuma uge atiriri he munene wa bururi giteo witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta he murunawe giteo tagwo Raila Amolo Odinga tondu ni metikira kuhonia kiundu kiriru iru kuria kuihurite gikuyu gitangika honio ni mundu ungi wana hau tondu mugikuyu wiki ndangikihonia atanyititwo baru ni mundu wa kuma mwena uri ungi na haha niho twakirie kuga atiriri riu tukiaririe twahia kwiranira ki miatu tondu na wandu ni makitekire twarie na kaba gukiaria ona korwo ni tugukorwo tukihurwo rimwe ria ringi na nginya bareo ni ukumiona na njokerie Raila ngatho tondu ona hurwo bareo no araregire na ni arakinyita handu tukona ta kuhinguka aturekererie tutigwo turi ithwiki na tungitigwo turi ithwiki tutingirikia na njoke njugi atiriri ha tono wagweta horo wa batoni ha ni hokorwa mundu wa kuma rugongo rwa kwanyu umenye mundu biu ubatia andu na mundu ngikira andu gakabu athia kwendi angikorwo ni wero ni ukuongererwo constituency niguo kahota gwitia mbeca cia rugongo rwa kwanyu ruciuri Rwandu aria makoretwo mahinyireirio kuma 1963 tondu twahogokeirwo o 1963 gatibere yathondekirwo ni muthungu mubeberu ri na niho kandu eri haha manyita na metikira kweri mugikuyu
na kĩenyu kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ hana arĩa angĩ to gĩkũyũ aiki no makĩria gĩkũyũ nĩ mathũkĩirio maũndũ kuma 1963 na magĩthũkio makĩria hĩndĩ ya wathani wa Moi. Na haha nĩ tuona kamweke ga gũka kũronga ndĩtũ ĩyo rĩ uchoke we umagare uke wambĩrĩrie kuga kwĩna document igĩrĩ bro agatũkire kũgũithia to no ũrona andũ kuma makĩgeria gwĩka iũndũ cia gũgatũthĩnia rũciũ ukoga atĩrĩ haha ti ũhoro wa gũcindana nũgathana rũciũ una ti ũhoro wa kuga nĩ wendaga agatuĩka president rũciũ kanoke nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ ũkaririkanĩrwo kĩ nĩ wonire thĩna no kĩona mweke wa kũrũngana kana nĩ warũ ukia ute ruhani kuga atĩrĩrĩ ni twahota guteithia andũ aitũ arĩa matũrĩte mahinyĩrĩirio nĩ tondũ nĩ maigirwo constituencies marĩ aingĩ na warĩa angĩ nĩ anini atĩ tugage ũthũkũmaga na ndũrĩaga irĩagwo nĩ eroreri haha rĩ hatirĩ ndetwege na niĩ nĩ gũthaithagia rĩu aya mũndũ ũtaretĩkĩtie anyite to nĩ woria kinde to ndingĩenda kuma nayo na ihenya ũguo no how twĩnja tũkĩrora thĩinĩ nĩ turona ucio nĩguo ũndũ ũrĩa Uhuru anyitĩte na nĩ ũndũ ũtangĩhota kuuga na reke ngwĩre twageririe rĩu ngwĩre twageririe ũndũ ũcio 2010 Naivasha ũkĩrema tukiongerera constituencies 80 to 210 tukichiruta 80 tucitware 290 nĩguo Kibaki endaga ciĩkwo cikio gwitũ na kũrĩa kwa andũ arĩa hatĩrĩrie no nĩ tondũ Raila nĩ manyitanĩte na batoni ĩno ĩgĩtwara ithwiki mwena ũmwe no twaremirwo nĩ gũcirehe nyinga ingĩ gwitũ tondũ nĩ twarĩkirie na Ruiru ĩna andũ 500 na barabara ĩna na andũ 32 koguo no twarĩkirie tũtarĩ harĩa no tuokokire no nĩ twarĩkirie tũtarĩ harĩa twagĩrĩire kuri andũ maranegena makauga Nairobi rayo constituencies ningĩ ĩkũheo nĩ rĩrĩ Njenga ngwĩre mũndũ auma Ndaragwa athiaga ku Nairobi ũrĩa ũngĩuma Ruiru okaga Nairobi koguo andũ aitũ maumaga kũrĩa maciarĩirwo magathamĩra Nairobi nĩ akinyĩrio ciringi kũrĩa arĩ na tiwe nĩ mwana wake nĩ mwana wake no mũndũ wa rũgongo rwa kwanyu no oinyue atongoria Mount Kenya inyue mũraria rũthiomi rũrũ no inyue na inyue mũroya nĩ rathiarĩ na Njũgũma mũkahũrana mũkagĩa na njatũkano na nĩkĩo kũrorio atĩrĩrĩ one man one shilling one vote nĩ mũkũhota inyue kũnyitana muge atĩrĩrĩ kieleweke nĩ gĩtigwo nakĩo Tanga nĩ tiganwo nayo ona ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa ũikarĩte rũgiri-inĩ eroreire kũrĩa rĩgwa nake nĩ arehwo inyuothe mwarie rũthiomi rũmwe nĩ hegũkinya hau nĩ tũkũgeria na nĩ tũkũra tũkĩhoya twihoke rũciũ nĩtũkaria rũthiomi rũmwe na makĩria thutha ũyũ atĩ nĩ tũgũthiĩ kwarĩria andũ aitũ rũthiomi rũmwe na noho gũtirĩ hĩndĩ wĩragwo ndũtegwo tarĩ mwati koguo tũtite no tũgũkinyĩra ona rĩu no ndĩrathaitha arĩa makoretwo mwena ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ harĩ ũmwe mũnene wao ũtwĩrie kĩũndũ twauga ndeto ĩno kweri nĩ mwene maugire atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ muona mwathire kũgĩra andũ aya akũna nona rĩu ta marahana ta marenda kũmũrũga andũ a Raila nona mũtitũgĩre na tũtiĩ na ũru aiwa na kweri no tũthiathiĩte tondũ mũndũ ũrĩa ũkuga ciugo icio nĩ mũndũ ndongu kũrwa mũndũ ũrĩa mũrũta ta ndongu rĩu tuona atĩrĩrĩ matigĩtio kũgĩragĩrwo na no wendo ũcio nĩ tũkũmonia nĩ tũkũmakinyĩra no nĩ hakĩrĩ ũhoro wa gũkorwo tũrĩte ugĩte nĩ hakoragwo na ũhoro wa gũkiuga atĩrĩ ndũngĩkiuga korwo ũguo oguo koguo nĩ harĩ na kuga atĩrĩrĩ ũcio nĩ tũkũgeria no nĩ twakorwo tweranĩra na tũrĩ na atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda rũcinĩ tene na hiyo tukwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda marĩtwa mandĩkwo mambĩrĩrio na Kĩoni mathio na ũrĩa ũngĩkĩmunya mathio na tũthiĩ mwena wa Raila nake twandĩke andũ arĩa tũĩ atĩ matirauga matirĩ ti andũ a mũgarũ tũkinyie andũ 175 tondũ no tũrenda arĩa magoka gũikia kura mauge yes na ngino maroria mũnyinyi wa bũrũri nake mũmutigĩte ha tũtimũtigĩte nja tondũ mũrango ndũrĩ hĩndĩ ũkahingwo onake angĩhutio nĩ kaũndũ ũtukũ ere andũ ake okathi hatirĩ kĩndũ mũrate haha nĩ bũrũri ũragĩra onake angĩtuĩka nĩ agathana bũrũri mwega gũkĩra ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ auge andũ nĩ mathiĩ maikie twake na makĩria koguo ti mũndũ ũgirĩtio
okay no ni atiriri mundu athia kurwa na kiria nyitite ndungithie kurwa na kiria ukaneo mundu athiaga bara na kiria nyitite kugo ni tuwi gwikia rucio ni tukona maritwa mandu matanyiheire 200 mandu aria tuwi rucio ni magakorwo kuo agikoni rucio twaikia kura na no nyende kuringiriria atongoria bunge Kimunya na speaker na aria angi rucio gutuike ni muthenya wa gwikia kura tondu ndeto eno ni tumigire a Kenya na njira etari njega uhoro wa guikara kuigaga andu ta mai mari ruto-ini niguo twike tumenye aria turathii ndego gutondu ariri ni hakinyaga handu na kiria watu magorwo ngerio muthi ni ndeto ndiakorire ciana cire ndiciete ciana no ni andu agima makiri kuria mwena wa Nyeri manyitanite uguo makambiria kuria atiriri kiuria nwe maitu ndiuka nwe maitu niki maitu ni my mother maitu o makoria atiriri maitu iriha maitu iriha na ndaigwa kaundu kau gakingenia tondu riu ni hakinyite handu ha kwambiria kwaria uhoro wa maitu no menye kiugo maitu ni kuga atia kumanagia na iritu acio go ndaigwira makiuga koguo hari na ndeto cieho na no wega kumacokeria ngatho to ni ciana nini na ni ciiciritie na ni rambiria gwiciria uhoro na ni iraumire ndeto-ini ici cia ngucenio makahia kuria atiriri maitu iriha ni mikarire ni uteti-ini ni mikire ya biashara ni miaririe maitu iriha na gwiciria nie ni ngukorwo ndi umwe aria ndungenda guikarania na andu acio tumenye maitu iriha inya thiini wa BBI tukirikiria hau koguo umuthi rucio koguo mwikia kura kumanagia na hau nyingi ni thie kwa IBC heane muthenya wa referendum tugie na kahinda ga kwira Kenyans uria twagire gwika na maikie kura na ndamahoya maikie kura riu tondu kiria kiri ho ni atiriri ngirikia ni ukuona kahua karaumire na machani makuma ciringi 35 magathie ciringi 100 ni kuona ona iria ni raumire ciringi 24 ungehota gutwara factory ni kugurwo na 42 ndagweta machani na kahua besha iria ironeka no kaigwa andu ni maiyukia ndeto eo kiria BBI rekari ni besha ici ciambiria kuhingira mihuko-ini ri tungimenyerera atia aria mari thirikari ni mehera besha ikaga kwehera BBI ni ya gutuma besha cikorwo ciri thiini wa mihuko itu hatari kumakania no cio rigite-ini maundu macio matathaurwo ria magathathaurwo wega ni ukuona macio ni maundu maria maratwarana na BBI mwanake oyo wauma university ri ni akuhota kuheo mweke agie na besha cingire muhuko atakuhurwo igoti atakuhanyukirio help ni aguteithio na meciria o haria gicagi-ini o ni uria angiambiriria maria angiambiriria gwika atehokete mundu ungikumandika besha ciake cingire muhuko tanake turai na ohwai kana tukwaira waini waira menyitite ni anake na thuri menyitite 20 maracharia becha uria magwika magure mugunda mone gwa gwaka gikeno kinene tondu ni andu maracharia uria becha ingiuka mihuko mekurie ko BBI ni agunyita maundu ta macio niguo becha cigie thiini wa mihuko ni maundu maingi meko ni Jubilee ni maundu maingi mekitwo ni thirikari icio ingi cina kuu mbere ni tukwenda mundu urio guka anyite BBI no na maundu macio meke matuike ciringi muhuko witu ureciria ndurumeni igatuika ndurumeni iti mundu rorete akona ithaa riri no tuthondeke ndurumeni andu maheo horo nake mundu gwitwo Njenga na muthuri uria ungi makorwo wira tukwenda mundu tocioroka bururi-ini ri kura maundu macio becha ciuke mihuko miuke mihuko itu koguo no gucokia ngatho tondu oguo na andu metikire tunyite BBI kaundu karia twina ko tungitigwo nako ya guteithia na gateithia ciana citu ni BBI asanti ni ngatho nyingi muno na twacokia ngatho ati twagwita utuko na wetikira guka tuikare ni nguritie kaheka riri tutere tange na tuko tukiariria andu aitu no tugikorwo tugikia maitho muno bunge kurora uria guguthie na mbere na hau muno waria ha urumwe wa mundu ugwitwo Mugikuyu na niguo tukimenya ona mai turi ngatho nyingi muno mheshimiwa. Thank you. Asante ni ngatho nyingi muno tumana na mheshimiwa Jeremiah Kioni tugithi na mbere tukiaragiria ni maingi marodio bazari andu ni maruga kuria Ndaragwa
bazari ha ni tuguciheana twakinya kumenya thukuru irahingurwo atia irahingurwo ri maundu macio mothe yo teiko sasa. Asante. Ukigwa karo jitete itha wa boy umenye mathani mathukire. Asante sana, ni gatho nyingi muno na mbere ndume cia kwa cia macakaya kuri Lake Canon Moses Gitungo Bogwa family yaku yo family ya Lake Canon Moses Bogwa Gitungo Bogwa kuleni sana ni jeno tuguthi na mbere tugitumaga ndumiriri citu cia macakaya but poleni sana sago Michael Jenga ni kuongerera kana dute uga murarie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ndauma haha ndathi imwe kwemwe nginya kuria mucio wotu ginotana Inooro FM. Good night.